Aumagarĩtio nĩ mũnini wa mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa mĩhaka Ibrahim Mohamed na mũnini wa mũnene wa watho Kennedy Ogeto, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma na nja Macharia wa Kamau atemanĩtie itanya rĩa thirikari ya Kenya rĩa kwagĩra kĩene itua rĩa cira wa ngucanio ya mũhaka wa maĩ-inĩ ya hakuhĩ mĩaka 7 na bũrũri wa Somalia. Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent. The government of Kenya recognizes and has consistently indicated as much that the judgment of the court, whichever way it decides, will have profound security, political, social, and economic ramifications in our region and beyond. Itua rĩa cira ũyũ rĩkarekererio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, na bũrũri wa Kenya ũroiga atĩ igoti rĩa mabũrũri rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩũthikĩrĩria nĩ rĩonanĩtie atĩ nĩ rĩrenderera bũrũri wa Somalia, na kuma o kĩambĩrĩria ona tirĩo rĩagĩrĩire gũtuithania cira ũyũ, na tondũ igeria rĩa kwaranĩria na bũrũri wa Somalia nĩ rĩringĩte ihiga, Kenya ĩnyitĩrĩire atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩragucanĩrio nĩ kĩayo na nĩ ĩharĩirie kũhũthĩra njĩra ciothe gũkĩgitĩra gũtekũmakania moimĩrĩra ma cira ũyũ. The first threat to Kenya's territorial integrity was overt and direct. That happened during the Shifta War of 1967-1969. Then, we ably and successfully, as a country, demonstrated our resolution and steadfastness in the commitment to safeguard and protect our territorial integrity. We remain resolute and steadfast in the same commitment today. Mũkana wa Kenya ũkĩte thikũ nini thutha wa President Uhuru Kenyatta gũcera kaunti-inĩ ya Lamu hakuhĩ na gĩcigĩrĩra kĩrĩa kĩragucanĩrio gũkindĩra na kwambatĩria ikĩro cia kambĩ ya mbirarũ cia maĩ-inĩ ya Manda. Mbere ĩyo President no acereire kambĩ ya ngwatanĩro ya maabitha ũgitĩri ya Boni kwĩrorera meharĩria ma mbũtũ ici ma kũng'ethanĩra na thũ cia mĩthemba ĩtiganĩte, na macera-inĩ maya merĩ President ehumbĩte matonyo ma mbirarũ. Tukiwa taifa ambalo lapenda amani, sisi pia sio taifa ambaye itakubali kuingiliwa ama kutishwa ama tukubali hata inchi moja ya taifa letu la Kenya iingie kwa mikono ya watu wengine. Wale ambao walikuwa mbele yetu wakati ya Shifta campaign walifanya kazi yao na walihakikisha kwamba hakuna inchi hata moja ya nchi yetu ilienda. Sisi ambao sasa tuko wakati huu ni lazima tuige huo mfano wa wale ambao walikuwa wakati huo. Kenyans are therefore called upon to remain calm before, during and after the delivery of the judgment on October 12, next Tuesday. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩragucanĩrio nĩ kĩa mũthiũrũrũko wa kilomita 10,000 kĩa iria rĩa Ũhĩndĩ. Nĩ gĩcigĩrĩra kĩrĩkanaga atĩ nĩ kĩrĩ ũtonga wa ngasi, maguta na thamaki, na igũrũ rĩa ũguo bũrũri o wothe no ũkorwo na mweke mwega wa gũkorwo na maabitha ũgitĩri makĩriũnga kũgacĩrithia ũgitĩri iria-inĩ, na nĩkĩo mabũrũri maya merĩ mehandanĩire mĩhang'o-inĩ ya gũkĩgwatĩra nginyagia makarutanĩra mĩkana ya gũtonya mbara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.